Ũndũ ũrĩa yumiria nĩ atĩ ikundi cia gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ na anene a matatũ matikoretwo makinyitanĩra mĩbango-inĩ ya kũgacĩrithia mĩgendere ya athii. Wenda andũ aya manyitane nĩ tũrageria ũrĩa wothe tũngĩhota tunyitithanie andũ aya, insurance citũ itige kũrĩhia ngari ici goro, tondũ o hau insurance ciagĩa na goro noguo mwene ngari arenda ndereba thũkũme mbeca nyingĩ na ikuũ cikanjia kuonekana. Katiba ĩrĩa twĩnayo article 10 yugĩte maũndũ mothe megiĩ mũingĩ nĩ magĩrĩirwo mũingĩ ũcio ũgetwo makarĩrĩria. Rũhonge rwa waki wa bara naruo nĩ rũramũrĩkwo rũgĩcukĩrwo kwaga ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa mwakire wa bara ũragarũrwo tondũ rĩmwe matiĩkĩraga marũri ma barabara. Nĩ kũrĩ that standard nĩyo tũraiga matiamĩrũmĩrĩire, macoke na maradmit atĩ matiĩkĩrire signage, koguo tondũ nĩ maadmit na andũ arĩa nĩ makuire rĩ tũramoria gĩa thayũ mehere obici gũke andũ angĩ marĩhotaga kũrora barabara ici citũ. Nĩ maroria matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yathirathira. Na long distance thabarĩ ya kũraya nĩ 8 km. Matereba marĩa na to rĩu ihinda rĩrĩ nĩ mahinda mothe. Matereba marĩa happen kũnyitwo atĩ nĩ matwara ngari speed ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ĩyo tuga nĩ igũrũ rĩao, tondũ gũtirĩ mwene ngari ũnenganaga ngari ndereba ya matatũ kana mbathi kũmwĩra athiĩ kekora barabara-inĩ, athiĩ aregane na mawatho marĩa mehota ma speed. Gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu andũ matanyihĩire 3,000 nĩ makuaga kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara, mũno makĩria mweri-inĩ wa gũkũngũĩra mathigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.